Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria uge wa Bin Sira 51 kamũhari ga 12 nginya ka 20. We o uria uhonokagia aria magwitigirite Mwathani, noguo uhonokagia ona aria mari moko-ini mairindi ciothe. We ni uingihitie matuko ma uhuruko wakwa iguru ria thi, na ni hoete gikuo kihituke. Ni ndakaire Mwathani, ithe wa Mwathani wakwa, na ni andeithirie hindi ya mathina na hindi ya witei itari na mundeithia. Nie ni ngugatha ritwa riake itegutigithiria, na ngicokagia ngatho, na ni aiguite ikaya riakwa, na ni ahonokirie gikuo-ini, na athengagia mauru-ini. Ni undu ucio ndina ngatho, na ni ngukugatha na ngoce ritwa ria Mwathani. Riria ndari munini mbere ya hota gwitwara, ni ndacaragia ugi na ihoya riakwa. Ni ndamuhoire ihoro-ini kinya iminiro, na gutiri nganja ni ngamuona, nake athatharite o ta muti wa matunda riria mari meru. Ngoro yakwa ni acanjamukira thiini wake, kuguru gwakwa guthiagira njira-ini ya ma. Kuma o unini-ini wakwa nduraga o ndimucaragia. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 19, na icokia tugucokia ta uu: mataro ma Mwathani ni marekerereru na makenagia mundu ngoro. Mataro ma Mwathani ni marekerereru na makenagia mundu ngoro. Mataro ma Mwathani ni marekeru makenagia mundu ngoro. Wira wa Mwathani ni mwehokeku, uhigagia uria utari mugi. Icokia: mataro ma Mwathani ni marekerereru na makenagia mundu ngoro. Mataro ma Mwathani ni marekerereru makenagia mundu ngoro. Watho wa Mwathani ni mukembu, wikagira maitho utheri. Icokia: mataro ma Mwathani ni marekerereru na makenagia mundu ngoro. Gwitigira Mwathani ni undu mutheru, uturaga tene na tene. Matua ma Mwathani ni mama na ni ma kihoto. Icokia: mataro ma Mwathani ni marekerereru na makenagia mundu ngoro. Maundu macio ni makwiriririo gukira thahabu, ona thahabu nyingi njega. Me murio gukira uki, o gwata mururu wa magua-ini. Icokia: mataro ma Mwathani ni marekerereru na makenagia mundu ngoro. Rwimbo rwa Injili. Haleluya, haleluya. Rekei uhoro wa Kristo wikarage thiini wanyu, na mwikage maundu mothe na ritwa ria Mwathani, mugicokagiria Ngai ithe witu ngatho ni undu wake. Haleluya, haleluya. Guthoma Injili theru ta uria yandikitwo ni Mariko 11:27 nginya 33. Nake Yesu na arutwo ake magikinya Jerusalemu ringi. Na riri, riria Yesu aceraga kuu hekalu-ini, athĩnjĩri Ngai aria anene na arutani a watho na athuri magĩũka kũrĩ we, magĩkĩmũũria atĩrĩ, ureka maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ, na nũũ wakũheire ũhoti ũcio? Nake Yesu akĩmacokeria atĩrĩ, nĩ ngũmũũria kĩũria, na mwanjokeria nĩ ngũmwĩra kũrĩa ndutĩte ũhoti ũrĩa ndĩreka maũndũ maya naguo. Ta njĩrai atĩrĩ, Johana arutĩte ũhoti wa kũbatithania kũ? Kũrĩ Ngai kana kũrĩ mũndũ? Ta njokeriai. Nao makĩambĩrĩria gũtereta makĩũranagia atĩrĩ, tũkuuga atĩa? Wona twoiga woimĩte kwĩ Ngai, egũtũũria atĩrĩ, mwakĩregire kũmwĩtĩkia nĩkĩ? Na tũngiuga woimĩte kũrĩ mũndũ, nĩmetigagĩra kĩrĩndĩ, amu andũ othe nĩmetĩkĩtie atĩ Johana arĩ mũnabii. Nĩ ũndũ ũcio
magĩkĩra Yesu atĩrĩ, tũtiũĩ. Nake akĩmeera atĩrĩ, ona niĩ ndigũkĩmwĩra njĩkaga maũndũ maya na ũhoti ũrĩkũ. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Ũũgĩ nĩ kĩheo kĩmwe kĩa iheo mũgwanja cia Roho Mũtheru, na ũtũũro tũratũũra ũrabatara mũndũ wĩna kĩheo gĩkĩ kĩa ũũgĩ wa Ngai, nĩguo tũkahota gwĩtiria mĩtego ya Saitani na tũgaikaraga tũtarĩ ũcuuke, o ta ũrĩa Yesu ahũthĩrire ũũgĩ na agĩthema mĩtego ya arĩa mamũgeragia. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũkorwo wĩ Mũkristo mũkinyanĩru, mathaga ũũgĩ wa Ngai na ũkaũkenagĩra. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, Wĩtĩkia Witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.